Order members. Bara ya mĩario nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthegea mbunge-inĩ ya Senate, mĩahũ ĩrĩ ya maseneta ĩgĩũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Tondũ mbeca itirĩ ciagaywo kũringana na ũnene wa gĩthaka kana mũthanga wa iria, kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ, tondũ services ciheagwo andũ itiheagwo nyamũ cia gĩthaka kana mĩtĩ. Nĩ ngucanio ĩrĩa yeyumĩririe thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũtabarĩra ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra gũtemania ndereti mbunge-inĩ ĩno ĩkĩendekithia mũtaratara mwerũ wa kũnyabara mĩhang'o ĩno. Ũndũ ũmwe, kura ĩmwe, ciringi ĩmwe, na hau tũtirauma. Ona thengia wa cikaro cia hingo kenda gũthaganio, ngarari nĩcio ikoretwo ikĩrigĩrĩria gũkinyanĩrio kwa ũiguano gũkũ maseneta matiganĩte makĩheana mendekithia mao, ũndũ ũyũ ũkĩambatĩrio rugarĩ ndereti-inĩ ĩno. Na nĩguo gũtaũkĩrwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ ndũgamano-inĩ ĩno, tũranyitanĩra na mũtaaramu wa mathabu Samuel Wainaina ũrĩa ũratũtwara ikinya gwa ikinya ũtiganu wa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka na ũrĩa wendekithĩtio. Population census ya 29 yarĩ na mahĩtia na rĩu nĩwe correctĩtwo na nĩkĩo kaunti iraruci mbeca. Kwoguo ti ũhoro atĩ nĩ ithaka, nĩ ũhoro wa ithaka ũcenjetie, aca. Arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũguni wa mũtaratara mwerũ ũrĩa wendekithĩtio, amu nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe ũma na waragania gwakinya nĩ ũgai wa kĩgĩna, amu hena kaunti ikoretwo igĩkungio wara. Na principle ĩrĩa nene mũno nĩ atĩ ũrĩa mbeca iragayanwo ikorwo ya gũteithĩrĩria county government cihote kũheana services na ikorwo ĩkĩpromote equity, atĩ gũtirĩ section ya Kenya ĩgũtigwo na thutha. Oho augĩte hena kaunti ikoretwo igĩthaĩrĩrwo na njĩra nene ona thengia wacio kuma kĩrathi-inĩ gĩa ũkĩa, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria icigo iria ingĩ. Ũkĩa ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ permanent. Ũngĩrora kaunti ta ya Makueni, rĩrĩa formula ya mbere yanjĩrĩirie, poverty index yao yarĩ very high, about 60% na household survey ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkwo ya 2016, poverty ya Makueni nĩ ĩgwĩte. Nĩ areganĩte na mũhuhu wa atĩ hena icigo imwe igũkorwo ikĩhinyĩrĩrio wona mũtaratara ũyũ mwerũ wahetũkio na ingĩ ikorwo ikĩgunĩka makĩria. Handũ ha tũtũrie ndurama ĩno rĩ, kaĩ equalization fund ĩyo ĩtangĩongererwo nĩgetha hihi tũkĩnyihanyihie ruo rwao, nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere tũtingĩgĩtũra ngarari ici cinakuo. Kwoguo tũririkane nĩ kũrĩ equalization fund ya county iria disadvantaged. Kwoguo matitigĩtwo oro ũguo onao mena kanyamũ. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ ũrĩa ndũgamano ĩno ĩgũtuithanio na nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũiguithanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.